Mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ya irio taũni-inĩ ya Olojabet nĩ ĩrambĩte gũtharara kwa ihinda, onjoria magĩũkanĩrĩra na maabitha gũthingatithia watho amu nĩ merĩga gwathwo mathame harĩa mendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara, ĩndĩ ngucanio yao ndĩigana gũthira. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Daniel Gacanja, onjoria aya nĩ merũmĩte kĩni matigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa biathara ciao itagũtheremera, rĩrĩ meranĩire gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya kwĩgitĩra. Ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie mweri wa 11 last year, nĩrĩo twanjirie gũthĩnio, nĩrĩo twanjirie kũhũrwo, nĩrĩo twanjirie gũtengeranio na ithuĩ, makĩgeria gũtindĩkĩrĩria andũ maingĩre thoko ĩrĩa marĩ othe na matingĩiganĩra thoko ĩyo. Helen Wanjikũ, mwonjoria wa mĩaka mĩingĩ gũkũ, atarĩirie makoretwo makĩhahithio nĩ maabitha gũthingatithia watho, ũndũ ũrĩa onjoria aya maugĩte ndwagĩrĩire amu nĩ gũbatiĩ kũgĩe na mũcemanio wa hamwe nĩguo maiguithanĩrie maũndũ matiganĩte nĩguo ngucanio ĩno ĩthire. Ngai mwathani, Ngai kaĩ ndĩrĩ bũrũri ũrĩkũ? Kaĩ thirikari ĩno mwathani twamĩthurire tũthumbũre? Ndĩna license ya last year nĩ weno na ndĩna ya this year license nĩgetha ndute wĩra ndĩna kĩhoto gĩakwa. Onjoria aya marateta heho nyingĩ na ũnyihu wa thitoo cia kũiga indo ciao, rĩu makĩenda marekererio marute wĩra o ta mũtugo harĩa marĩ. Harĩa ndindaga rĩ, ndirarekwo ndinde ho, njĩkĩrĩtwo maĩ nda, niĩ ndĩmonaga ngaigua nda yahiũka hua, nĩ kũmaka, ngaigua guoya. Thĩinĩ wa thoko ĩyo ya ihiga rĩ, mahiga nĩ 30, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Marumanet kũrendwo andũ a green grocer 30. Mwena-inĩ wake minista wa biathara na wonjoria kaunti-inĩ ya Laikipia Stephen Kisorio augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kweheria onjoria ya ũgwati-inĩ wa mĩtino ya barabara, ĩndĩ akiuga nĩ megũtabania mĩcemanio na onjoria aya nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao. Hii yote ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wanabiashara wa greens grocers wanafanya biashara zao kwa mahali ambao inafaa. Pale watajengewa mahali, kuna stalls, kuna mahali imekuwa roofing. Ukiangalia ile soko saizi inanyesha, biashara mingi inasimama. Lakini wale wanafanya biashara kwa pale ile sehemu kidogo imekuwa roofed, wanafanya biashara yao kutoka asubuhi mpaka jioni. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olojabet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.